Ndĩrona ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra acarĩtie ladies, ladies parliamentarians, aratũtwara Bahati, atũtware Nyĩrĩ, acoke atũtware Thĩka. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Balance. Ũmũthĩ ona nĩ outnumbered. Rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa rĩngĩ mũmenyerete gũkorwo na, na gĩkeno. Rĩrĩa rĩngĩ mũmenyerete gũkorwo rĩrĩ Eh. mwĩna arũme nĩo aingĩ, ũmũthĩ nĩ ũgũkĩinamia. Arũme kũratuĩkire they are chauvinists. Rĩu rĩ Waihũra kũhana atĩa weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Hanini. Eh, Tũgakĩ balance, tũgeta airĩtu, tũgeta yuthi. Eh, na nĩ twarĩkanĩire nawe tũkarora gĩthurano kĩa November. Tondũ kwĩ maũndũ Kamau atamenyaga atĩ kwĩna gĩthurano kĩa November kĩa US. Kĩrĩa kĩa US. Na Na nĩ njũĩ tũkarora maũndũ mau nĩ rĩrĩ media ũramarũmĩrĩra ĩgakaba mũno. atĩa, technology ĩkahũthĩka atĩa, thimũ ĩkahũthĩka atĩa thĩinĩ wa gĩthurano gĩa Na kũrĩa na November. Na rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra nĩ weka wega ũrĩa tekinoronjĩ ĩrahũthĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo misinformation, disinformation na malinformation. Ona rĩrĩ data mining, ta rĩu andũ mokire gũkũ makĩgethwo imone. Makĩ? Makĩgethwo imone. Nĩ imone? Ĩĩ. Ĩũ- niĩ twaragia na ciana na ndũkanjũrie makĩ ah hiyo pesa tulikula kitambo. Ĩrĩa ya kũrorwo imone cia maitho. Ngĩmoria akĩnjĩra kwanza ilikuwa inaanza 7,000. No reke Nĩ mambĩte ngwĩre- magatangeti ciana iria i universities na Correct. colleges ũguo. Correct. Kwanja kwambĩrĩirio kwa Alice kũrĩa Thĩka makĩgethwo matanoka na nĩ ũĩ gĩthĩnji Na nĩ wekaga- magethagĩrwo nja wa OP. Ĩ, na nĩ wekaga nĩ kũgweta Alice. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Kĩganjo handũ hetagwo stage ĩtagwo kona 3. Ndĩragĩthiĩte incognito. Ndĩrakĩmoria gũkũ mũrona atĩa. Mwĩre e sawa. Oh, Reke ngũtigĩre kĩharo. Tũmwĩtaga Thika One. Yes. Thengiũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Isaiah 1:19-20. Isaiah 1:19-20. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri, o na mũngĩrema, no mũngĩrema na mũrege gwathĩka, mũkaaniinwo na rũhiũ rwa njora, nĩ gũkorũo niĩ kanua ka Jehova koigĩte ũguo. Isaiah ĩmwe kamũhari ga 19 ngakĩambĩrĩria kũrĩ Irene. Njoki, karibu sana mheshimiwa. Asante. We nĩwe mheshimiwa mũthure. Twatiganĩirio ũgĩetha gĩtĩ kĩa Bahati. Bahati. Rĩu nĩwe mũmbunge. Rĩu nĩ niĩ. Karibu sana. Asante. Geithia andũ a kũrĩa mwena wa Naikuru. Ah, nĩ wega mũno. Wa mbere nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthura. Nĩ wega kuga asanti tondũ ndikĩrĩ ndacoka kuma hĩndĩ ĩyo. Na ndĩmere asanteni sana o ũrĩa mwaugire na mũgĩthura ta mũtumia wa kũu Bahati, na nĩ ndĩramũrutĩra wĩra na no ndĩrathiĩ na mbere ngĩmũrutagĩra wĩra. Koguo ndĩmageithie othe na nyambe ndirikane andũ akwa. Hena kamwana kandeithagia mũno getagwo Jeremy, cũcũ wa kũrĩa Ndũndũri ndĩmageithie, na ngeithie ona mami witũ kuma kũu Bahati na arĩa angĩ othe manyitĩrĩire. Asanti. Ta itanageithia ageni angĩ we rĩ, we warĩ wa wabici. Ĩĩ. Maica mahana atĩa kuma wabici gũtungatwo ũgakorwo wĩna ngombo Maica na rĩu gũthiĩ kũrĩ Wanjikũ? Nĩ very different. Hena ndamenyerete gũikara wabici-inĩ no Ngai nake nĩ arathiĩ akĩndeithagia ngamenyera mũingĩ. Mũingĩ ũyũ tondũ nĩ Ngai wanjitĩrĩria maguta rĩ, nĩ to nginyagia ndĩmatungate na no ndĩrathiĩ ngĩmatungataga o wega no ndĩramarutĩra wĩra. Okay. Ndĩna mama county wa mami Mheshimiwa Rehab Mukami, karibu sana. Ah, thank you mũno Waihũra. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩona mũthenya ũyũ, na njoke njokerie andũ a Nyĩrĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnjokia rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa Nyeri County. Waihũra niĩ no niĩ ndacagũrirwo thĩinĩ wa National Assembly rita rĩa kerĩ, na no njokagia ngatho tondũ ningĩ ndathiĩ National Assembly nĩ niĩ ngoragwo ndongoretie, nĩ niĩ chair wa timu yothe 47 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ĩtagwo Kĩwopa? Ĩtagwo itũ ĩtagwo 47 Caucus. Oh. Kĩwopa Nĩ ya nĩ Alice. ĩngĩ ya Alice, Alice nake nĩwe ũkoragwo mwena ũrĩa ũngĩ wa timu ya arĩa MPs. Oh. Koguo wĩna atongoria haha. Njoke nĩ ndĩrenda kũheana pole wa Waihũra. Nĩ ũramenya harĩa Kĩawara, kuma harĩa Kĩawara gũikũrũka, kuma Nairutia gũikũrũka, handũ hau nĩ hacokete kũgĩa na accident mũno. December nĩ wamenya harĩa andũ anana marakuire ho. Ningĩ iyo andũ a Murang'a makiuma mahoya kũrĩa Subukia nĩ maragũire na, na amwe marakua na atumia maraumia mũno. Ndĩrenda kũmahe pole sana na nĩ twarĩtie na, na, atongo, na anene a Nyĩrĩ nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka handũ hau tondũ handũ hau nĩ ũndũ wa itherũ iria ikoragwo ho nĩ hoĩ andũ mũndũ aroka atakũmenya he kona andũ magakuĩra handũ hau ũguo ndĩrenda kũmahe pole na ndĩmere Ngai nĩ akũmarathima na nĩ akũmateithia. Na tondũ ndikwenda kũhũrwo wathiĩ rĩ, nĩ MD we ma account wake coaches mũndũ wĩtagwo Daviro Daviri Ndĩmũĩ mũno. nĩ wamũgeithia? Nĩ ndamũgeithia Tondũ waga mũno. kũmũgeithia Nĩ ndamũgeithia ũtigwo mũno ũkĩhũrwo. ona andũ a 2NK nĩ ndamageithia. Okay. Ĩĩ, andũ othe a transport, andũ a transport nĩ mageragia mũno tiga nĩ atĩ gũgĩkorwo maũndũ macio ma accident rĩmwe matiagaga kũhanĩka no ndĩna ma Ngai nĩ agũtũteithia na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha andũ matige gũkuĩra handũ hau. Ĩĩ. Thika One. Yes. Aris. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Uri oho? Ai, mtu wangu ndire okuo na ndirĩ na Nĩkĩ ũru. hiti hiti? Nĩkĩ tamaka hiti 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 na nĩ tene hiti hiti citiarĩa na niĩ ndiramenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩrokire. Nĩ ndwarũgamĩrĩire kũu? Nini, I'm Kana ona kũu nĩ gwaku? Ona kũrĩa ciraima rĩ, ciraima gwakwa kũrĩa gwĩtagwo Ndonyo Sabuk. Cihetũkĩire kũndũ gwĩtagwo Juja Farm. Ona haha karĩa na haha wĩteithie. Karĩa mwana wa former MCA. Ha hakuhĩ Mang'u High School. Correct. Ciragĩkĩra nginya barabara ya Mang'u High School. Ta mũtumia ũrĩa ũrĩga kũrĩrwo haha ndarugwo akĩrĩ ndarugwo ndarugwo atakĩrĩ ndarugwo na kũu thĩinĩ akĩrĩ ndarugwo haha barabara-inĩ. Ena ici akĩrĩ hiti karĩa mũndũ. Niĩ itakĩrĩ ndona kĩũndũ ta gĩkĩ. Mũrĩ mũroraga ĩmwe mũkamĩona kana nĩ hiti mũndũ kana nĩ hiti hiti. Niĩ ndona nĩ hiti. They have that spirit, it's spirit ĩtarĩ njega. No ingĩenda kuga now we have to put our foot down as leaders and I'll start from here now all of us together collectively nginya mheshimiwa wa Juja nginya heshimiwa othe a Kiambu. Now KWS no nginya moke magĩre hiti ciao. Na andũ maigaga ũguo andũ makona tarĩ tarĩ gũtheka haha aheshimiwa arata akwa. Na ndĩrakenire mũno rĩrĩa ndĩronire watuĩta nĩ wamenya bunge we are good friends the way we are rĩrĩa tũronire poster nĩ ĩratũcokirie pamoja. No ingĩenda kuga atĩ reke tũcokanĩrĩre tũrĩ othe KWS rĩu ti ũhoro wa mĩtheko angĩkorwo nĩ mahotaga gũthiĩ kũrũa na nguo rĩrĩa cirathiĩ gũthũkia mĩmera yene na nĩ mahotaga kũrũa na mĩrũthi rĩrĩa ĩraimĩra barabara. So what is the difference ya mũrũthi na hiti na ciroraga mũndũ the same way na mangĩona mũrũthi mateng'eraga mũno gũthiĩ kũrogota mũrũthi ũcio. So tũngĩenda kwĩra andũ a KWS tafadhali rĩu ũkai tũkagĩre hiti. Nĩ wamenya he mũswada ũrarehetwo na tũgĩtheka mũno ũrarehetwo nĩ ũrĩa ũrarĩ former CS wa Wildlife hĩndĩ ĩyo arĩ Penina Malonza atwĩrĩte nginya nũgũ nĩ agũcirokĩti angĩkorwo nĩ akũhota kũrirokĩti nginya nũgũ nĩ akĩrirokĩti hiti tondũ ona nũgũ cikĩrĩa nũgũ nĩ kũrĩa cirĩaga irio cia andũ no hiti cirohia andũ barabara-inĩ. And let me tell you, can I be very honest, Waihũra gwakwa kũndũ gwĩtagwo Komo, kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo, kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ na kũndũ gwĩtagwo rĩu Juja, kũndũ gwĩtagwo Juja Farm na kũndũ rĩu gwĩtagwo Nyacaba na wĩteithie na rĩu nginya ũkĩre bara mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma gwake nyũmba ũtheri wa disappear. Koguo njohi nĩ ĩthirĩte itũra rĩu? Rĩu nĩ ũhoro wa njohi kana nĩ nginya gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka ũtukũ ona ciana citangĩgĩthiĩ thukuru tene thinacara ũrĩa twaumaga thinacara. Akũu meguoya atĩa? Guoya hiti hiti mũrĩ hiti ĩrarĩa mũndũ na nĩũĩ hiti nĩ kĩrimũ ya kũrũma ndĩrekagia hiti hiti o tũrĩa tene tũigaga hiti nĩ kĩrimũ ona yarũma na nĩũĩ hiti ĩngĩkũrũma ũguo irũma rĩmwe ũguo yumaga na 5 kgs irũma rĩmwe rĩa kanua ka hiti yumaga na 5 kgs. Aya nĩ Alice nĩ maũndũ macio? Yes, niĩ ndĩkĩrereirwo kũu kwa hiti. No ndĩrigwo atĩ mwambe mũthike kwara icio no nĩnjũĩ icio tondũ nĩ wagweta rĩ twĩna mwĩhoko. No, the most important thing, let K atĩ nĩ iraruta andũ nginya nduthi-inĩ. Tiga mũtumia ũyũ wa kũrĩrwo ndarugwo juzi rĩ akĩrĩgwo twana ta ũguo tũikarĩte haha tũkona mũkami nĩ agucio ta ũrĩa twaiguaga ng'ano cia marimũ ũkageria kũgamba niĩ ngageria kũgamba na gũtirĩ ũteithio ingĩkorwo naguo. So my point is KWS maime na tũkũmaigĩrĩria maime obici ciao ona CS wabici ciao ikoragwo kũ? Haha Haha Lang'ata Road. haha Lang'ata Road, Lang'ata haha Road. hakuhĩ na Kaburi, opposite Kaburi. He mũthuri kũu njũĩ wĩtagwo Gĩtaũ. O Gĩtaũ, ona nĩ ndĩmũĩ, ta mwanĩrĩre Gĩtaũ nĩ ndĩmũĩ. We Gĩtaũ wa KWS. Yes. We ũthiĩ weherie hiti icio. Na CEO, na CEO imĩte kũrĩa Tharaka, na CS rĩu thikũ ici nĩ Mũtwa, rĩu Mũtwa ndageke Kana mĩnyonyo. igĩtũmĩrwo NYS. It doesn't matter whichever group, ona na tondũ nĩ wagweta NYS rĩ, na nĩ ndĩramenya tũrĩ othe tũikarĩte Ndona haha. cia haha cia NYS. Oh, na tondũ nĩ wona rĩ, nĩ wakĩmenya kũrĩa mbunge nĩ ndĩkĩrũgamĩrĩire NYS. Icio nĩ tũgũka cia rĩrĩ one man, onakorwo mũtiendaga kwarĩrĩria rĩ, tau tũrerwo ona ngango cia tũkwambĩrĩria ndũĩ inyuĩ ũrĩa mweharĩirie, tondũ ta rĩu ira nĩ twarĩtie na CS, mũthuri ti Moses, na akĩndũmĩra, ndageria gwetha message yake, ĩni anjĩrĩte ta rĩu kwanyu Kiambu rĩ, allocation per county. Per county of Kiambu. Kiambu rĩ, mwĩna andũ 855. Gwakwa Ndiũĩ ndĩ kana nĩ ũguo. 107. Koguo nĩyo 107 nĩyo mekuoywo. Yes. Nyĩrĩ rĩ nĩ 324, nĩ ũyũ ũguo. Njũĩ. Naikuru kwanyu nĩ 720. Ĩno nĩyo mwagwetaga ũhoro wĩgiĩ one man one vote. Ĩĩ, ĩthiĩte wega. That one Thiĩte is wega mũno. Very good. Na mwĩharĩirie atĩa? Naikuru nĩ mekuoneka? Tũkenete Nĩ mũno. makuoneka. Kwanja. Ta rĩu gwakwa ndĩna slot 70 na ngakena mũno tondũ most of the time bahati tũtirĩ twagĩa na 70 slots, so nĩ ndona ena a lot of fairness and the way magayanĩtie rĩ, it is equality, yeah? Atĩ ciana icio iria cirendaga gũthiĩ NYS na nĩ merirĩirie gũthiĩ kũu na matũraga kũu kĩwanja kĩu, at least this time nĩ mona Koguo opportunity. mekuoywo a bahati kana nĩ nginya Subukia? Bahati. Bahati Nĩ bahati. ĩ wika. Bahati ĩ wiki. 70? Yes. Ndĩna Na andũ ndũĩ nĩ 70. mweri nĩ ũmũthĩ? Ĩni. Ĩni. Ũmũthĩ na rũciũ. Yeah. Na rũciũ. Haya, waiga Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ 324. Na ndĩrenda kũmathaitha mũno mũno meyumĩrie na mamenye wona oyo NYS, andũ acio nĩo magũcoka. Wakorwo kũroyanwo thigari, wakorwo nĩ kũroyanwo jeshi, wakorwo nĩ kũroyanwo gũkũ kwa forestry, andũ acio nĩo marĩoyagwo. Koguo wa mbere ndĩmacokerie ngatho mũno andũ 324 gũkorwo meyumĩrĩtie NYS. Tene matiretĩkagĩra waihũra, tondũ nĩwe anake aitũ na airĩtu twetĩkĩtie wĩra wa gwĩkĩra tai ũguo wĩkĩrĩte ũguo. Wa Ndĩrenda kĩjambiria. Nĩ ũndũ ĩĩ, no ndũrĩ na ũru waihũra wĩkuo mũno. Koguo ndĩrenda kũmathaitha meyumĩrie na njĩra nene mũno, na still nĩ njarĩtie na coordinators akwa thĩinĩ wa Nyeri County na ma chiefs mahakikisha andũ acio nĩ mathiĩ nĩ meyumĩria na tũtigĩrĩre gũkũyanwo na waraganu. Okay. Yes. No ĩga kwĩra andũ wakonta Kiambu nĩ 855, Murang'a nĩ 433, Nyĩrĩ nĩ 324, Naikuru nĩ 720, Kirinyaga nĩ 255, Meru nĩ 535, Nyandarua nĩ 247, Laikipia nĩ 178, Embu nĩ 228, Tharaka Nithi nĩ 171. Koguo nĩ kuonania nĩ gĩcunjĩ gĩa nĩ toto 3946 me maroya andũ 15,000. Koguo kĩrĩma Twĩ mbere. nĩ 26.3%. Twĩ mbere. Ngwĩciria hau Noguo nĩho twĩ nginya noguo twaheo thurani. Ona ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, waihũra, wa mbere nĩ gũcokeria CS na andũ ake arĩa maraikarire thĩ. It is good we say the truth, eh? Tene ona rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ atĩ nĩenda gũthiĩ NYS. Niĩ ndamera maimĩre mathiĩ kĩwanja ũmũthĩ na ira na tu wona nyamũ ĩno yaruta wĩra ĩno ya NYS, tondũ kũringana na toguo mheshimiwa Mũkami aiga, 80% ya KDF makaima kũrĩ andũ aya maroyo, ya borithi, ya KWS na Kenya Forest, othe makaima rĩu kwa NYS nĩkuo magathiĩ kũgĩra andũ arĩkũ, andũ aya nĩgetha mahote kwandĩkwo. Ana nĩ kuonania o population ĩgathiĩ tũkorwo na andũ acio magakorwo makĩandĩkwo o the same population of 26%. Mekwambĩrĩria haha kana nĩ nginya kuma tene kana rĩu tũkwambĩrĩria? Aca, reke mwambĩrĩrio twambĩrĩrie. mwerũ? Niĩ njĩraga andũ wona twambĩrĩrie, reke twambĩrĩrie, and this is it. Wona andũ aya me kuota ĩngĩthi wona yaruta wĩra ĩno yaruta wĩra, nĩ kuonania mũndũ wothe ũrĩa andĩkagwo advertisement yothe, reke tuonaga fairness ihiana ũguo, reke tuonage fairness ihiana ũguo, nĩgetha gwatigaga atĩrĩ ngatiga gũcoka mũrango wa thutha ngĩenda maũndũ mawĩra mothe rĩu moving forward. Na nĩ tũgũthiĩ, we will stand with that. Twathiĩ kũrĩa bunge, wona ĩno yaruta wĩra. Reke nginya mawĩra mothe mandĩkanagwo ũguo, tũtige gũtinda tũkĩrwo, tũthiĩ na fairness kũringana na representation kuma mawodi-inĩ. Ũngĩrora namba ĩno rĩ, ĩgayanĩtio kuma mawodi-inĩ, wodi cigayanĩtio, wodi ĩroya andũ igana, wodi ĩroya andũ Na igana. percentages. Na percentage. Ona ndĩrera heshimiwa atĩrĩrĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo recruitment ĩrathiĩ na mbere na rũciũ rĩ, matũme andũ ao kĩwanja, ti kũ influence maikare harĩa kona. Andũ aya makĩrĩkia kuo, gũtirĩ mũndũ aikare na namba yake, okorwo twĩrĩtwo nĩ 107 Thĩka, maimĩrio andũ 107. Gũtirĩ kwĩrwo atĩ Na kĩ. mekĩrwo thĩinĩ wa poto. Na nginya list ĩtwaragwo kwa ofici. List ĩtwaragwo kwa ofici. Gũtirĩ wa Mũrang'a ũngĩicĩra. Ndakwĩra gũtirĩ, Aca. okorwo Waihũra aqualifyire kĩwanja, list ndigĩrwo hau 107, ndĩmaimage thutha me 107 na progress yao me NYS. I can now be able to work with them from there. Na ndĩrenda gũkwĩra this is a very good thing, nĩgetha tũtige gũtinda tũkĩrwo tũrĩ o aingĩ twĩ kaburi-inĩ, tũrĩ aingĩ twĩ njera, na tũrĩ aingĩ twĩ mocarĩ. Tũrĩ aingĩ nginya tũkĩĩkĩrwo mawĩra, tũrĩ aingĩ, tũrĩ aingĩ nginya Na tũkĩheo waithĩra na mawĩra. Waihũra, by the way, mbere ya tume hau nĩ twenda kuga ũũ na tũrauga haha tũrĩ atimia kaũndũ ta rĩu kau kararehagwo atĩ bill, kwĩna bill ĩrarehwo atĩ ya kuga andũ arĩa mandĩkĩtwo mawabici maingĩ atĩ anga nĩ magũthiĩ kweherio, anga nĩ magwĩkwo atĩa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo na Waihũra, na rĩrĩa gĩthurano kĩrathuranagwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathuranire na ithuĩ tũrathuranire aingĩ, na toguo mũhecimu auga kũndũ guothe nĩ ithuĩ tũkoragwo kuo, na nĩ ũndũ tũrĩ athomu, na still ũngĩthiĩ gwitũ ithuĩ tũtiguagĩrwo tha nĩ mũndũ, ithuĩ tũrĩ hang'ĩri, ithuĩ twĩ mahacora, na still Waihũra ũngĩthiĩ macinani still population ya ciana iria nyingĩ itarĩ wĩra no gwitũ. Yes. Na basarĩ, basarĩ, Bursary actually. basarĩ wona ĩno yaruta wĩra na mũthikĩrĩria mũgatũhe mũgatũ support, wona ĩno ya NYS yaruta wĩra, ona basarĩ ĩrĩgayanagio. Ĩgayanagio ũguo. Haya, no nguo nĩ Basarĩ wega. ĩkagayanio na Icio wodi. nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na harĩa rĩ, no tũrĩcokerera kaĩ mwakiri ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling. Yeah. No rĩu rĩ, nĩ ngũtũmĩtwo haha. Nĩ tũrambĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ ngũtũmĩtwo ndahĩtũkĩra haha ũguo kuma harĩa mũrango-inĩ, nĩ andũ mekuo gũkũ ũguo, tũrĩ andũ a marketing, tũrĩ anchors, tũrĩ reporters, tũrĩ amemerekia ta ithuĩ. Manjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ta heshimiwa ĩ, na nĩnjũĩ marakwĩrorera, ndũĩ makĩrĩ haha kũrĩa marĩ. Manjĩra ta moriai atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ budget statement irathondekwo. Nĩnjũĩ no gũkorwo mũgwĩciragia ndikũmũria, ndareka mwambe mwĩgangare nĩguo tũke haha. Rĩu rĩ, budget statement ĩgĩthondekwo rĩ, ĩtoĩ gakĩrehe finance bill ĩrĩa ta ĩrĩa rĩu ĩkuo. Rĩu nderwo atĩrĩrĩ, Irene na Rehab na Alice, andũ aya maroiga mbeca ici cia nyũmba tiramakenia, makenda mũrũnge mwĩre Icũng'wa agĩtongoria ũhoro ũyũ, tondũ nĩ mũkwaria Gĩkũyũ rĩ, marauga ta rĩu andũ arĩa me gũkũ rĩu tũrengetwo biũ 1.5, ithuĩ tũkarengwo, Ndiritu akarengwo 1.5, ĩkarengwo Royal Media, eh? Acio kuma arĩa wona harĩa ngĩti gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhiũkie 1. No ndathiĩ gwĩtia nyũmba ya Rũirũ, Irene, ndirĩ na advantage atĩ mũroiga mũrenda gũteithia gwaka manyũmba na gũtirĩ mũndũ ũrarega. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrarengwo rĩ, mũtikĩrũnge watho ũyũ. Irene, ndathiĩ Rũirũ ngatuĩka ĩ kĩmũndũ kĩrĩa mũrona nĩ kĩrengagwo mbeca, koguo either mbeca ciakwa ici ngũrengwo rĩ, nĩ ikandeithĩrĩria kuona nyũmba. No rĩu ndathiĩ gwĩtia nyũmba ta ĩyo ya Rũirũ, ndĩrakwĩra ndũramenya cia Rũirũ harĩa ira no ndeciragia Na ũraga gwĩtia gwakwa nĩkĩ? No ciaku ndĩrenda harĩa njera, ndĩrenda gũikara town. Ah, okay. Nĩkuo cirĩ. Nĩ nũmĩrĩire mũno Eh, eh, koguo no yes. nginya ngũgĩa na gakwa ũrĩa ndĩrenda. Auga. Rĩu tũroiga mbeca ici ndĩrarengwo, Irene, indeithie, no rĩu tũrarengwo mũkauga nĩ mawĩra mũrenda gũthondeka, no niĩ ndĩrarengwo, Irene, na nĩ njuona inyuĩ gũkũ rĩu wĩna mũmbunge mũkũnjĩraga atĩrĩrĩ, arengetwo ciake araheo 1000, arengetwo cia kĩama, akarengwo cia nyũmba. Kai maũndũ maya rĩ, mũndũ ndũĩ tũrĩ arata, nĩ tũrĩ aini inyuothe, maũndũ maya tariai, tondũ rĩrĩ ndũĩ hatirĩ bitina na nĩ mamwĩroreire haha rũgongo. Reke Alice, ah, Reke mũndũ njarie arie tondũ tondũ we ndĩ- Ũcio nĩ wa kamĩtĩ. housing. Eh, housing. Ti ya housing. Kamĩtĩ ya housing. Ĩĩ. Nyambe njuge the idea nĩ njega mũno ya gwaka nyũmba, idea ya kwandĩka andũ nĩ njega mũno, ona mabiacara nĩ marakũra. Ta rĩu niĩ ndĩna nyũmba 200 na Irakwo Bahati. Irakwo Bahati, actually 2000 manjĩtie na 200, na nũ kuona ta rĩu every day, ũmũthĩ ũyũ ngĩkwĩra ndĩna andũ 300 mandĩkĩtwo kũu. Koguo nĩ twatigana na ũhoro ũrĩa wa ũici na kĩ na kĩ. Andũ arĩa andũ a marori tondũ ndĩna transport nyingĩ, ndĩna kware nyingĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩna ballast na dust ciothe ci gwakwa. Nĩ ũkuona andũ acio nĩ mareka atĩa, nĩ marona biacara because of Nakuru East, Nakuru West and Gilgil nearby. So nyũmba idea nĩ cirateithia economically na Bahati ku expand. Na reke ngwĩre nĩ tũrathiĩte public participation na tũrathiĩ 19 counties, tũragania mwena wa finance na mwena wa housing, tũrathiĩ 19 counties gũthiĩ gũthikĩrĩria ideas na ũrĩa andũ marenda. Na nĩma ũguo wauga, tũtirĩkĩtie kwandĩka report tũkiuge ũrĩa andũ maraugire, no ithuĩ tondũ nĩ tũrathikĩrĩirie rĩ, nĩ ndĩraiguire most of the people ũguo marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarutinio mbeca, no tũtirĩ na opportunity ĩyo ya kũheo nyũmba. So we have listened to the people na ithuĩ tũkaneana report itũ according to what we have. Mũkaneana rĩ? Nĩguo ndĩgakorwo kwĩna budget ĩngĩ. Rũciũ nĩguo tũgathiĩ na tũneane report itũ na tuge ũrĩa tũiguĩte mawoni ma andũ na tũneane. Nĩ wĩra witũ nĩ No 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 ndũĩ no ũtũiyĩre andũ na mũno niĩ, na mũno niĩ ndĩrarĩria mũndũ ũraroka tondũ ndĩrarengwo na nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũrengagwo, gĩtiguo? Nĩma. Andũ arĩa mararengwo mĩcara ta arĩa marakwĩrorera gũkũ rĩ, andũ makĩria ma 1000 rĩ, ĩ tondũ kwarengwo rĩ, maita maingĩ ũgũkora kambuni ciahatĩrĩrio mũno nĩ ikũbuta andũ. Ndiũĩ kana nĩ ona nĩ njũĩ ona Nĩ inyuĩ njũĩ. Haha mũtiagĩte Nĩ njũĩ. kũbuta andũ aigana tondũ wa maica ũrĩa makĩhana. Na hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩramuongerera rĩrĩ base rate ya gũkũ gũkũ Central Bank. Central Bank. Yambĩrĩirie 9.5 mũkĩingĩra, rĩu ĩrĩ 14 point, ĩgĩũka 10.5, ĩgĩthianga 12 point, rĩu ĩrĩ 14. Rĩu andũ nao arĩa mararĩ na mathirĩ rĩu marĩ 16%, na haha noho mũracoka, o haha noho mũroka o hau. Reke ngwĩre Waihũra, o ũguo ndakwĩra nĩ tũrathire tũrathikĩrĩria andũ na ithuĩ tũtingĩandĩka report ĩ against ũrĩa andũ maugĩte. Nĩma we are trying to consider acio arĩa mararuta mbeca rĩ, no makorwo na priority makĩheo nyũmba icio, yeah? Na aya angĩ arĩa tũrauga nĩ hustlers arĩa tũrageria gũ support rĩ, nao makĩheo percentage ĩngĩ ya nyũmba ici, nĩgetha all of us we are equal. But we are also saying nyũmba ici rĩ, ingĩhotekeka, tondũ nĩ njũĩ tũrageria gũ support na what the president wanted nĩ gũ support andũ aya hustlers na also andũ othe magerie gwĩka atĩa, kuona nyũmba. Na ningĩ rĩ, tũcoke tume tũteithanie na ũhoro wa food security, tondũ andũ makoretwo magĩaka nyũmba rĩu ũkanina nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩ suppose kũrĩmwo. We Ĩrĩa agricultural. Ĩrĩa agricultural. Nĩ ũronire where we have come from, tũrarĩ na kĩrĩa, tũtirarĩ na kĩangazi the other day. Rĩu that agenda ĩrĩa nayo to us we are supporting, but of course we know there are some people who want, and according to them, who want to be considered. And I think as members of parliament tũtingiuga what we have heard from the people that nĩ tũkwandĩka the wrong report na tuge ũguo nĩguo andũ marenda, na nĩkĩo tũrathiaga nja. Tũikĩrie kĩmũrĩa na kĩrĩrĩmbĩ report, draft report. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩandĩka report itũ na tũgakorwo tũkĩ consider maoni mothe ma ũrĩa tũraiguire kuma andũ 19 counties. Nona kanyamũ gaka njĩkĩrĩte, Brenda nĩ akenete mũno atĩ for once kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie atĩ kĩmũrĩ nĩ ndaria maũndũ mamwĩgiĩ, tondũ we nĩ arenda nyũmba. Kaũndũ gaka rĩ, ona no ũcoke ũkanyitithania nĩ twaigua ũhoro wĩgiĩ rĩu icio nĩ nyũmba, andũ arĩa maranegena arĩa mena payslip, na nĩwe andũ arĩa mandĩkĩtwo marakarire magĩkira ki. Ũcio ti ũhoro ũkarĩu na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ tũthi thirĩ mũndũ thaa ici ũrenda mbeca rĩu no ici nĩ nyũmba nĩguo nĩ ũrarengwo. Mũndũ wothe ũrenda ũrarĩ na karũni ta Brenda, tũcemanagia bengi ingĩ ciĩtagwo Blue Bank, twatige gũthiĩ Brown. Brown nĩ irĩkũ? Kwĩ bengi cia tĩri na cia na iria cia kũrĩa. Mũndũ wothe ũrarĩ na Mbia gathirĩ mũigana kambia nĩ. 9.5 kĩambĩrĩria base rate ĩgũkũ ĩgĩũka rĩu thaa ici, ngwĩciria mweri wa gatatũ, kuma mweri, mũndũ wothe wĩna thirĩ ĩroka 16%. Mũndũ wothe rĩu ũrahoya tũbeca kũrĩa kũrĩ bengi ici nĩ between 21 to 22%. Atĩrĩrĩ, ma tondũ ũrĩ mũhũri wa biacara, inyuothe wega wanyu ndũĩ nĩ mũĩ mũno. Aya. Mũĩ mũno inyuothe, ũrĩ mũhũri wa biacara. Rĩu rĩ, tũkiuga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ rĩ, nĩ mũraigua ũũ inyuĩ? Ah, thengiũ mũno Waihũra, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũũria kĩũria kĩu. Nĩma mũtũrĩre nĩ mũritũ, Waihũra, na no nginya twĩtĩkĩre mũtũrĩre nĩ mũritũ. Niĩ Waihũra ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ya budget na ndĩrenda kwamba kũhe andũ example ya what is happening in this country. Bũrũri ũyũ ũrakoretwo handũ haceke mũno ithuĩ tũkĩingĩra na rĩrĩa twathire tũkĩrora mathabu nĩ twakorire kwĩna Eurobond yoetwo 2014. Waihũra, Eurobond ĩno yoetwo 2014, yoetwo dora 89, dora yarĩ ciringi 89 Eurobond, Eurobond ĩkĩoywo. Thaa ici tũrĩ mwaka wa 2020, 2024 na Eurobond ĩno Waihũra nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. Eurobond ĩno yagĩrĩirwo nĩ ĩkĩoywo yarĩ 89, rĩu ndĩrenda gũgũcokia ha mũndũ ũcio woete rũni. Thaa ici dora 162 na inya Waihũra. Rĩu we Waihũra ndĩrenda ũtuĩke Ruto. Rũni nĩ tuoire na no nginya tũrĩhe na tugaga thirĩ ũtarĩhwo no wakĩ no ũrogi. Koguo dora wona yathiĩ igũrũ rĩ, onawe wakorwo ũroete rũni na 12%, no nginya nayo central bank, tondũ dora nayo nĩ yathiĩ igũrũ, noguo nĩguo kũrathiĩ all over the world, interest ĩthiĩ igũrũ. Na Waihũra tũkiuga atĩrĩrĩ, reke twĩtĩkĩre thirĩ nĩ woetwo na thirĩ no nginya ũrĩhwo. Na Waihũra rĩu no nginya tũ stabilize bũrũri ũyũ nĩgetha twambĩrĩrie kũ live within our means. Ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo ũrĩ Ruto yarĩ 89 rĩ, nĩyo woete nayo rĩ, na rĩu ũrarĩha na 164 rĩ, Waihũra ararĩha maita maigana? Merĩ. Ararĩha maita merĩ thirĩ ũcio. Waithĩra Waihũra akĩrĩha maita merĩ thirĩ ũcio rĩ, Waihũra ciana nĩ tũrenda ithiĩ cukuru. Waihũra mathibitarĩ nĩ tũrenda mathiĩ ndawa. Waihũra nĩ tũrenda tũthondeke barabara. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrarũgama atĩ tondũ ndona nĩ ĩrathire igũrũ. Aca. Kaĩ mũtangĩtiga Maũndũ kũrĩha? mothe rĩ, na ithuĩ twaga kũrĩha We rĩ, default. Wona twa default rĩ, Waihũra wona twa default rĩ, tũgũkorwo handũ ũtarĩ wona. Ta rĩu nĩwona Kenya Port Authority ĩgũka gũ-control nĩ Machaina. Will be auctioned. Will be auctioned as a country. Na reke ngwĩre, thĩna no wa ihinda inini Waihũra. Nĩ tũkũgera Waihũra. Nĩ tũriganagĩrwo twaikarie bũrũri ũyũ mĩaka ĩrĩ nyũmba tũtarĩ twaruta wĩra. Na Waihũra to gũkũ Kenya kũrathiĩ ũguo, nĩ kũndũ guothe. Koguo nĩ ndĩrathaitha andũ mũno metĩkĩre gũkirĩrĩria. Na Ngai nĩ araturĩirie mbura rĩu thaa ici kwĩna irio. Ta rĩu njũraga atumia atĩrĩrĩ, ta rĩu Waihũra ingĩthiĩ hike kũndũ rĩ, ngore gũtikoragwo ikũmbĩ rĩ, na andũ makomaga na mbembe nyũmba rĩ, na mbia ikoragwo kũu nyũmba rĩ, Waihũra njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩciria ũrĩa ngwaka ikũmbĩ nĩgetha tũiga, kana njagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa ngũthama. Rĩu nĩ tũgũthama Kenya atĩ Kana tondũ wĩna gũcina. thirĩ, kana ndĩcirie atĩ nĩ ngũcina. Waihũra ithuĩ tũrenda maũndũ maya magĩrĩre. Na Waihũra reke ngwĩre, Makagĩra rĩ? mũtongoria wa bũrũri nĩ Ngai, nĩ ũrona ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩrĩkĩte mena deputy wake? Andũ acio matirakoma. Andũ acio matirakoma. No Waihũra, thaa ici no hĩndĩ andũ maratũmena. Tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũyũ, andũ magakorwo I'm telling you. makiuga Interest ici Ruto. nĩ igacoka? Yes. Ĩĩ nĩ igũcoka thĩ Waihũra. Yes. Nĩ igũcoka Ta thĩ. njĩra atĩrĩrĩ, Alice, thirĩ ũkinyĩte 11.1, ũcoke wongerere ũrĩa mũkuoya kũrĩa kũrĩ kuma kũrĩ IMF, 2 trillion, koguo ĩgoka kĩndũ 13, hakuhĩ 14 trillion plus. Rĩu rĩ, mathirĩ maya mothe ndĩroragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kwĩragwo nĩ gwakombirwo thirĩ rĩ, nĩ wega no kwĩna bũrũri ndiũĩ kana nĩ Malaysia, ngwĩciria hena bũrũri ndĩrathomete hanini, mũtongoria wa bũrũri ũcio agacoka kũrĩa thirĩ ũrĩa akauga rĩu nĩ tũkũri negotiate, nĩ tũkũria ona inyuĩ mũnjĩre mwaheana mbeca nĩ mwakinyagĩra kũrĩa irĩ. Hai, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrendire andũ tondũ tũrĩ othe twĩ human beings. Ona ni ndĩ mũndũ, ona mheshimiwa, onawe. Nĩ kuonania the only difference nĩ atĩ nĩ hetwo responsibility ya kũrũgamĩrĩra Thika, no thĩinĩ wa maũndũ maya mangĩ mothe I am a human being. Mũtongoria wa bũrũri, niĩ ona ndirĩ ndona mũndũ who is trying and giving us hope every day, ona rĩrĩa kũnyitanĩte, ona rĩrĩa okagĩra kĩroko akona nduma ĩ ndumanu biũ, but he is still instilling hope kũrĩ ithuĩ. Ona ũngĩrora nĩ ngũka ũhoro wa rũni, ona ũngĩrora ũhoro ũyũ wa mĩakĩre ya nyũmba, why the president wanted we do this project of housing, nĩgetha kũrĩa macinani gũkorwo na money supply, andũ makorwo o mũndũ he kanyamũ araikia There's a mũhuko, circulation. there is circulation of money, The money nĩgetha andũ mahote circulate, yeah. kũigua. Ũrĩa tu tũkuongerera Njoki na committee yake nĩ atĩ o ũguo waiga mwĩna Brenda and including yourself, reke mũndũ wothe ũraruta mbeca ũrenda nyũmba aheo opportunity, aingĩre boma yetu onake aheo opportunity. Reke ngwĩre handũ hangĩ ndĩgire nĩ ngũcenjia. Ta rĩu gwakwa ndĩna mĩrandi ĩna ya affordable housing, nĩ ĩna, that is ĩmwe nĩ ĩthiĩte gũthiĩ na icio ingĩ cira ground break nĩ president mũthenya ũrĩa gũcera Thika. And I want to tell you, anake me busy. And I also want to tell you, kĩrĩa tu ndĩraigire na tũraria na hinga nĩ atĩ andũ arĩa magakorwo a mbere kũheo opportunity Ya kũũni nyũmba cia Thĩka nĩ andũ a Thĩka. Rĩu nĩ kuonania okorwo he mwarimũ ũratinio na arimũ nĩ ma approachĩte, niĩ arimũ nĩ ma approachĩte as a team maraiga ithuĩ nĩ tũrenda nyũmba, reke twĩyuge as a team, as a union, as nĩ tũrenda nyũmba. Na ngera mũndũ wothe wĩ kũu ũrenda nyũmba, reke andũ maheo opportunity nĩgetha rĩrĩ Thĩka matikae kuona andũ maima na kũu nja moka menyitĩra Thĩka na nĩ kwao nĩkuo maigaga nĩ kwao na matiũĩ kũndũ kũngĩ. Reke nyũmba icio okorwo nĩ Bahati, andũ a Bahati makaheo opportunity. Reke njũke kwĩ marũni maya. O ta ũrĩa mheshimiwa oiga, Eurobond twamĩoire twĩ 80s. Ĩ mũramĩrĩha rĩ? Nĩ tũrĩhĩte nuthu. Ai, Ndithemba tũra Ndithemba tũrakĩkire ta akĩrĩ kĩrwo nĩ teracia tuohete mũcibi waihũra reke ngwĩre by the end of this year na ndĩrarora nĩ Kĩmũrĩ University ndorete andũ aitũ a kĩrĩma. There is hope my people, there is hope na mwaka ũyũ ũgĩthira maũndũ matigũkorwo mahiana ũguo mahiana. Tũrohete mũcibi last year nĩgetha tũnyihanyihie mathirĩ maya. Nĩndĩramenya mũnene nĩ gũtirarĩ na money supply wega kũrĩa Na matũra-inĩ. pending bills waihũra irarĩ nyingĩ mũno na nĩ pending bills rĩrĩa andũ matararĩhwo mathirĩ mbeca itira circulate Correct. within the government. Mũkinyĩtie kũ? Ciaria anga bilioni magana manana mũkinyĩtie. On top, Thikĩrĩria thikĩrĩria Waihũra, Waihũra. nĩ ũrahĩtia. Waihũra thikĩrĩria thiĩ kahora, thiĩ kahora Waihũra. Oro rĩu nyingĩ twakũra tũrarĩhire mbeca Ndithemba. Tũrarĩhire Eurobond. No inyuĩ mwagweta Ona pending pending bill. bill. Nĩguo Na ndĩroiga ndauria atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, tũrambire kũrĩha. Tũrarĩha. Nĩ tũrarĩha. Ona Tũrambĩrĩria pending bills kũrĩhwo. nĩ cirarĩhwo. Tũrakĩambia kũrĩha. Nĩ cirarĩhwo. Tũrambĩrĩirie na andũ arĩa mena tũthirĩ tũnini, arĩa mahacora arĩa mena 1 million mathirĩ ũguo tũrathiĩ ũguo ũguo. Waihũra on top ya Eurobond, bũrũri ũyũ wĩ na thirĩ wa 9 trillion. Bado nĩ tũrarĩha. Mwĩre nĩ tũhũranĩte. Tũhũranĩte Waihũra. No igĩrĩ tũroya na interest oro rĩu. Ici cioetwo na interest rĩrĩa ndĩrakwĩra ndora yarĩ 80. Ũma ĩka double. Rĩu rita rĩrĩ ngĩthiĩ kũ negotiate rũni, gũthiĩ kũ negotiate na rate oro rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ we are at par na arĩa maratũhe. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo tuoete 80 ũkerwo ũmũthĩ ũramĩrĩha na 162. Alice, ndera Waihũra Actually. atĩrĩrĩ, mathi tukĩrĩha 9 trillion rĩ na tukĩrĩha Eurobond rĩ, Waihũra macukuru nĩ tũrenda gwakĩra ciana mathibitarĩ, Waihũra no nginya andũ mekĩrwo ndawa nĩgetha andũ ciana andũ mahote kuona kũndũ gwa gũthondekerwo. Mabarabara Waihũra no nginya mathondekwo, nĩ tũrenda maĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrarũgama atĩ tondũ mathirĩ nĩ mararĩhwo. Waihũra ndĩnama onawe. Waihũra ũrenda kũnjĩra haha ũrorete Inooro? Waihũra ndũrĩ thirĩ? Waihũra ndũrĩ wathiĩ kuoya thirĩ wĩna ũngĩ? Waihũra ona ithuĩ ũratuona ithuĩ twĩ members a parliament. Ndĩhaga karĩa mathirĩ marĩa twĩnamo Waihũra rĩ, Maingĩ na twĩna mathirĩ maingĩ mũno. Nĩ mũrokire gũtũthokothania. Ĩhĩ. Aca. Bũrũri ũyũ wothe nĩ witũ na tũnyitanĩrĩre. Maramenyerete subsidies. Yes, tũramenyerete kuoyaga subsidy, subsidy twemenye ũcio bado nĩ thirĩ tũreigĩrĩra. Na ta rĩu ithuĩ tũkĩingĩra twakorire 6 billion cioetwo atĩ cia fertilizer na ndĩaheanirwo, ingĩ cia kũgũra mũtu ndwagũrirwo, na no tũrarĩha na tũtiranegena tondũ ithuĩ nĩkĩo Nĩkĩo mwatũthurire. ũraria na tha nyingĩ. Tondũ nĩkĩo mwatũthurire Waihũra, nĩgetha tũke tũthondeke maũndũ marĩa mahĩtanaga, na rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo. Atĩrĩrĩ, warĩ thĩinĩ wa thirikari mĩaka mĩingĩ. Handũ marauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwatarĩria gũkũ no nginya mabara makwo, no nginya Maĩ manyuo. No tũkwaria ũhoro wĩgiĩ pay bill, nĩ ngwenda kũigua meciria manyu atĩ school fees ĩrĩhagwo na pay bill. E-Citizen. Ĩĩ, na e-Citizen. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, Irene, o ũrĩa mwaririe na andũ na makĩmũigua rĩ, mumĩre o taguo muge atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai andũ aitũ, nĩ twamwĩrĩire maũndũ maya mothe no matikũhotekeka. Marĩkũ? Either nĩtũkũrũgamia ĩ kĩng'ang'a-inĩ tondũ rĩrĩ mbeca citũ ihana ũũ, mathirĩ maitũ mahana ũũ, tondũ kĩrĩa kĩratũma hihi maũndũ mahatĩrĩrĩke rĩ, no mũrenda gwĩka no o ũguo ũroiga, no mũrenda gwaka manyũmba, no mũrenda gwaka bara, no maũndũ macio mothe muge atĩrĩrĩ, ta rĩu inyuĩ ndĩrakĩona mũkĩrĩ a mamu, mũrĩ atumia, waruga tũirio rĩ, ndionaga atĩ ona mũtumia ena ciana 8 nĩahotaga kũgaya tũirio. Tondũ yaciara mahatha yongithagia mũno. Mumĩre mũingĩ nĩguo mere atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai andũ aitũ, kũhana ũũ, priorities citũ rĩ ciahanaga ũũ, mũtwĩtĩkĩrie mwaka ũyũ rĩ, maya nĩ tũgũtĩria nĩguo nĩkuo andũ matikahatĩrĩrĩke, tondũ nĩguo muge atĩ mũrenda gwĩka development, mbeca nĩ ithirire. Gũtirĩ kĩndũ Mwĩna mathirĩ. tũrarũgamia Waihũra. Ona nĩguo ngwendaga kũmwĩra hatirĩ kĩndũ kĩrarũgamio. Kaĩ mũtangiuga mwarĩrie andũ? Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Waihũra nĩ Waihũra, tũrarĩria andũ. nĩũthikagĩrĩria na nĩũthikagĩrĩria president akĩaria o kũrĩa athiĩ. President nĩ augaga nĩkĩ ekĩte na ũrĩa arakorire kũhuana na nĩkĩ ahotete gwĩka thaa ici na nĩkĩ agwĩka. Hena ũndũ ũngĩ ũngĩ mũngĩenda kũigua kuma Tũroigire atĩrĩrĩ, president? Waihũra. Na ithuĩ nĩ ithuĩ representatives, na ithuĩ no tũrathiĩ tũkamera atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ Ta rĩu gwakwa bara nĩ no cirathiĩ na mbere na maroni no mararĩho, ithe tiguo? Gwaku nĩ kũrakwo rami ciara? Gwakwa nĩ kũrakwo bara, gwakwa nĩ kũrakwo Of bara, course. gwakwa nĩ kũrakwo nyũmba, gwakwa no kũrenjwo maĩ, gwakwa basari nĩ tũraheirwo na nĩ tũraheanire ciana. Ũcio ti wĩra. Nĩ kwenda oiga atĩ- Hatirĩ nĩguo kĩndũ- nĩguo maũndũ hatirĩ- macoke mũtingiuga atĩrĩrĩ, well, ona bara no njega, no priority rĩ, rekei twambe tũtĩrie maũndũ mamwe kũringana na kĩgĩna kĩrĩa twĩ Amba nakĩo. ũtige waihũra. Acha. Hau hau waihũra rĩ, Nĩkĩ atĩ wakuga Alice, atĩrĩ atĩ mũkamia ũrarega ũguo? Mũkamia kũ explain akwĩra atĩrĩrĩ, no kũrenda gwakwo, no kũrenda gwĩkwo, ciana no irenda gũthoma, thibitarĩ no irenda ndawa, na ndũkae kuga atĩ na andũ matikae kuga. Na ndĩrarora ũmũthĩ tũrarona ĩno nĩ university ya kwaria ma, nĩgetha rũrĩrĩ rũkaigua nginya arĩa me kũndũ guothe. Niĩ gwakwa kũndũ gwĩtagwo Thika taũni yothe nĩ ndĩrarikapetire rĩngĩ. Thika taũni wecera ũrore ona wiki ĩno, wiki ĩno nĩ ndambĩrĩria barabara cia rami inya, wiki ĩno tũrĩ, wiki ĩno tũrĩ mweri wa ĩrĩ, njetereire mweri ũyũ tũthiĩ nĩgetha tũhetũkie supplementary ya kerĩ. Barabara iria ciarũgamĩte nĩ cigũthiĩ na mbere, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Waihũra, maũndũ nĩ maramove. Ona Kiambu Road ĩno yatũma nyite traffic ya ithaa rĩmwe na nuthu ngĩũka gũkũ. No ĩrakwo. Nĩ ĩrakwo, nĩ ĩranenehio. I really want to tell you, our president is really, niĩ ngĩra andũ a Kenya mũhoere president ũthiaga agaikara Rome mũthenya ũmwe, akaima agathiĩ rĩu arorete Japan mũthenya ũmwe. Ũmwe. Atũraga akomaga ndege-inĩ igũrũ akĩenda maũndũ maitũ magĩrĩre. Agathiĩ America agacoka na thikũ igĩrĩ, nĩ ũrĩ waigua? Arĩa Akaima marauga atĩ gũkũ. nĩ raha. Ngai. Reke ngwĩre. Ũkwĩ raha ya mũthenya ũmwe, ngũrie rĩu ĩ tũtige rĩrĩ, tũtige rĩrĩ. Ndũ ici nĩ ndeto iria irario nĩ andũ. Nĩ atĩrĩrĩ, reke tũtige rĩrĩ, andũ gũkoragwo rĩrĩ na niĩ Ngai wa matu nĩ mwaka ũyũ ũndeithie ngoragwo na maũndũ positive mairumaga kanua-inĩ gakwa. President rĩ, korwo nĩ raha, gũtirĩ raha ya mũthenya ũmwe. Raha mũndũ athiaga akeiga wiki ĩmwe, ũyũ akomaga ndege igũrũ. Kwĩgangara. Tũiguaga nĩ aima, tũkaigua mahwainĩ ngai Na nĩ imagine acokire. akoma ndege-inĩ tũgĩũkĩra e Kenya. Ningĩ tũkaigua na maũndũ maya mothe, thabarĩ ici ciothe ũrathire, he is putting our house in order. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Thĩka, na niĩ ndĩrarora Thĩka, nĩ ndĩrarikapetire na nĩ ndĩrambĩrĩria barabara ingĩ cia rami cigana ũna we wiki ĩno, gũthiĩ kũrĩa jua kali, jua kali cierĩ o tuona tũmaruburubu, na he barabara ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga nĩ ya mbeca nyingĩ, onayo supplementary ndekĩrĩrwo mbeca. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũrĩa mũkamiiga atĩrĩrĩ Waihũra, gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte, no kũrĩa twĩyohete mũcibi nĩ kũrĩa andũ othe meyohete mũcibi, nĩ twĩyohete na ndirarega, na nĩ country ciothe andũ othe meyohete mũcibi. Maũndũ ma kwagĩrĩra, ciana citũ cithome, tũnyue maĩ, tũrĩhe marũni, na ndakwĩra nĩ tũrarĩhire Eurobond ĩrĩa mareciragia nĩ tũkũ default. Na Okorwo ndũrĩ werwo nĩ matirendaga. mũndũ, okorwo ndũrĩ werwo, marendaga tũ default Eurobond. Waihũra marendaga Marendaga tũ tũ default. default. Mendaga mwa default gũthiĩ atĩa? Indo citũ cia kĩnyito magoka Bũrũri ũyũ makenyitĩra optional, magoka makenyitĩra poti, magoka makenyitĩra airport, makenyitĩra poti. Magoka makenyitĩra kũrĩa guothe tũrutaga mbeca. Nake mũnene witũ arerwo makĩni is paid. Reke ngwĩre Waihũra, na nĩ ũkũrora history, andũ nĩ manegenire mũno mũthenya hĩrĩa Kibaki arĩ president, no mwicowe rĩ, andũ marauga atĩa? Kibaki nĩ arutire No, wĩra. Kibaki nĩ arutire yarĩ wĩra. yakwa. Ũrora president Wĩra wa witũ, yarĩ yakwa. wĩra ũrĩa arutĩte, niĩ ndĩramuonire kũrĩa Lurambi, ũngĩona gĩkeno kĩrĩa kĩrauma ngoro-inĩ ya mũthuri ũcio, iĩ ngoro-inĩ nĩ kuona anake nĩ monete wĩra nĩ ũndũ wa nyũmba icio, akĩona housing agenda yake nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ kwĩrutĩra o ũguo Alice na Mũkami mauga. Mũthuri ũcio nĩ arerutĩra, na nĩ wega andũ magakorwo patient. Nĩ ta kuga ũhikĩte handũ, andũ makauga ndũragĩa na ihu, ndũragĩa na ihu, na mwicowe Ũgaciara ciana ithano. Ũgaciana ciara ithano. Nginya ũremwo Waihũra. Gũcitara. Waihũra, nĩ wega kĩhoto mwanya na fitina mwanya, na ndĩrenda kwĩra Kenyans thĩna ndũtũraga. Waihũra, nĩwona mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ageria kũrũa na ũhoro wa social health, magoti onamo nĩ makoretwo na makĩtuzuia maũndũ maingĩ mũno. Waihũra, ndiũĩ kana kũrĩa kwanyu Gakanga nĩ ũtũmagĩrwo message nĩ andũ nĩ ũndũ wa andũ marwarĩte cancer, nĩ ũndũ wa andũ marekwo ũhoro wa kidney, ũhoro wa gũthambio thakame, magĩte mbeca. Rĩu ũhoro wa social health cover rĩ, nĩ tũrarũire naguo. Rĩu gũtirĩ mũciĩ ũtagũkorwo na kandi ya social health cover, Waihũra. Koguo mũndũ athiĩ thibitarĩ rĩ, ona andũ aya matuĩkaga critical rĩ, ta rĩu mũngĩkorwo na mũndũ mũrwaru cancer rĩ, nĩ cancer yũkaga ĩkarĩa mũciĩ mũgima, mĩgũnda yothe ĩkendio na mũndũ agacoka agakua. Na Waihũra, niĩ ndĩna experience ĩyo ngiuga, koguo nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Ithuĩ tũtũraga ũhoro wa harambee. Waihũra, every weekend niĩ ndiagaga gũtũma makĩria ya 200,000. That's true. Mbere ya Ngai. That's true. Ngĩtũmĩra andũ. Nĩ no nĩ Ngai. Tũheanaga nĩ Ngai. Nĩ Ngai Ngai nĩ ũtũheaga. arathimaga guoko kũrĩa kũheanaga. Kũnyambĩrie kũheana. Yes, Waihũra, social health cover thirikari nĩ yaheana. Waihũra, bonus ya majani. Arĩmi nĩ marongereirwo ciringi 5 me mbere ta kwaga bata. Waihũra juice tũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa kahũa. Wa mũndũ ũgwĩtwo Chelugui arokĩte kuga atĩ arĩmi aitũ matwara kahũa tũrĩmanengeraga ciringi 40. Tũramwĩra 40 tũtiũĩ nĩ kuga atĩa. Nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Koguo arĩmi thaa ici nĩ makwambĩrĩria kũheo ciringi 80 harĩ kahũa kao. Advance yao. Rĩu Waihũra rĩ, ndũkĩreke tũgĩtare kawega kamwe karathiĩ na mbere na no mwaka Ndũreke ũmwe na ndĩmuongerere. nuthu. Muongerere. Ndũreke nguongerere. Muongerere. Ndũreke nguongerere. Rĩu maũndũ marĩa maraiga. Alice Alice utananyongerera rĩ Reke nguongerere. nĩ mwaria ũhoro wĩgiĩ ndũĩ rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nduĩkire ngwarĩrĩria andũ arĩa marutaga gũkũ. Ĩĩ, Ta rĩu rĩ marĩrĩrie. rĩu Nokorwo nĩ kũrĩ majenda mwerekeire kahũa. gũtũrenga ingĩ rĩu indo iria cia nyũmba. Na andũ ta rĩu arĩa tũrutaga nao wĩra maroiga atĩrĩrĩ, gũkũ ta rĩu gũkũ tũrutaga wĩra rĩ nĩ tũrekandi ithuĩ na ti tũhũ, nĩ tũrengagwo mbeca. Mũragire kũmĩtua voluntary nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, Irene, ta thikĩrĩria haha, Ndĩritũ rĩ nĩ ararengwo, arengetwo ũguo akarorana hamwe kandi ya inpatient na outpatient, ĩtiguo na kambuni corporate ĩrĩa ĩhetwo ĩrĩa tũraruta wĩra. Na rĩmwe gwĩkaga ũguo ĩ, ũngĩongerera kana rĩ nĩ wĩtagwo na haha nĩ hĩcaga kũrĩa rĩu rĩ, ũrona atĩa? Ũkauga gaka rĩ, kambuni tondũ nĩ yandũgamĩrĩra twĩrĩ rĩ, gaka kangĩ wacoka oho rĩngĩ ũgetwo, ehe, akauga ĩĩ nĩ njogu ndĩremagwo nĩ kĩ nĩ mĩgongo yayo. Ũgakora andũ ta arĩa mararuta gũkũ nĩ mena kamũbango kao marĩhagĩra. Rĩu rĩ, mwagĩtwĩkĩra gĩkabũ kĩmwe nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ, ithuĩ ũrarĩ, ithuĩ ũrarĩ. Ũgima wa mwĩrĩ wa ihũra. Ateithĩrĩrio. Atĩrĩrĩ Waihũra, Ũgima wa reke mwĩrĩ. reke reke ndĩmũcokerie. Atĩrĩrĩ my dear. Na mũtikanyone ti ndĩritũ. Aca Ndĩ na andũ makĩria ndaria ma ndaria ngiri including ĩmwe including maranjũria ciũria. including me na including mũndũ ũngĩ mwandĩke. We kwarwarwo kũrĩa macinani rĩ, tondũ ta rĩu weekend nĩ twacoka kuma weekend, I'm including you ona ũtarĩ mũheshimiwa. Ndĩrenda ũnjĩre rĩu warĩtie ma, nĩ andũ aigana ũtũmagĩra mbeca tondũ kwĩna harambee ĩrekwo. Which one is better? Ũtinie oro rĩu icio citarĩ nyingĩ nacio cirũgamĩrĩre mũndũ ũcio wothe wa Kenya ng'ima ona ũcio ũtarĩ ũtandĩkĩtwo Mũthĩni. wĩra, ũcio ũtandĩkĩtwo wĩra, ũcio ciana ciake citandĩkĩtwo wĩra, ũcio ndarĩ ona handũ ha kwandĩkwo wĩra, ndarĩ anyita slip na moko make. Kenya yothe tũtiraiga kũndũ kũmwe mũciĩ ũmwe, all of us. Nĩ kuonania he handũ tũrĩka tũrĩ sacrifice ithuĩ ta andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩgetha mũndũ wothe handũ hothe arũma. Tondũ andũ Na nĩgetha na matiorĩtie. nĩgetha rĩrĩ Faith, tiga nĩ twekire Alice. public participation nĩ ĩrekirwo nĩgetha rĩrĩ my dear, we tondũ nĩ njũĩ he mũthenya ũhũragĩrwo kanja nĩ hĩndĩ ũrahĩtũka Thĩka wĩinũkĩte Nyĩrĩ, mami nĩ agwĩta tondũ nyina wa Wangeci rĩ nĩ maragĩire na mũrimũ ĩ na kwĩna harambĩ, we ũgathiĩ ũkaruta, ũkiuma hau ũkahĩtũkĩra ũkĩte ũguo rĩ, ningĩ ũkanjĩra anga wathiĩ kũ kũngĩ, meaning ũgakora weekend ng'ima rĩ wakorwo ũkĩrĩhĩra andũ mena ũrwaru na nĩ wega nĩ kũmaiguĩra tha. Handũ ha ũguo rĩ reke marũgamĩrĩrwo na tu reke ngwĩre Waihũra, watũria atĩ thirikari reke tũkaigaga achievement. Achievement ĩngĩ, gũtirĩ mũndũ mũtumia ũkinyĩtie mĩaka 70 kana mũthuri tũtanandĩkithia mbeca cia ũkũrũ. Iroka rĩ? Mweri wa ĩtatũ. Nĩ hĩndĩ kũratha na arĩa angĩ no marathiĩ na mbere na arĩa angĩ, na president akĩrũgama akiuga acio marĩrĩhagwo mbere ya ithuĩ tũrĩhĩtwo, civil servant marĩhĩtwo. Andũ acio akũrũ mbeca ciao cikoragwo cingĩrĩte by mweri 25 makoragwo marĩhĩtwo, na aya angĩ macoke meyongerere mweri wa ĩtatũ. I want to tell you he maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ kũra, na to Kenya ndĩiga atĩ ona andũ, tondũ andũ a Kenya nĩ makoragwo na andũ angĩ makoragwo bũrũri kũndũ kũngĩ, morie how things are. For now things are hard, no nĩ tũroka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, nake Ngai witũ nĩ mwega mũno, nĩ mwĩhokeku, araturĩria kĩmera, no twage mbeca mũhuko, no irio cia nda twĩna irio cia nda. Tũcoke wona ũrĩa gũgũka kwagĩrĩte, nĩ waigua E-Citizen tũrerirwo ciana citũ cirĩhage na E-Citizen, nĩ kũ reduce Na iũndũ. gũtirĩ mbeca iraiyĩtwo. Ndũkamake, nĩgetha kũ reduce rĩrĩ, E-Citizen. kũ reduce iũndũ ici cia haha gatagatĩ-inĩ cia aciari rĩ, twambe tũcirute haha gatagatĩ-inĩ. Ithuĩ twĩna Inyuĩ nĩ mũrĩrĩhaga bursary mũkarĩhĩra ĩyo? Ta reke- Kana mũrĩrĩhaga ta reke atĩa? ngũhe story rĩu ũmũthĩ niĩ gwakwa gũkinya mwaka ũngĩ ũkĩte rĩ, gwakwa school fees ya ndĩ marĩkĩrĩhaga 2000 rĩu nĩ ndĩ rĩu ĩno ĩngĩ ĩrarĩ Ũrĩrĩhaga boarding kũhĩtũkĩra E-Citizen? No, ĩhĩ, ici mararĩ, no ciana cikoragwo ciĩndĩhĩre thukuru. Reke, let me be very honest, ndorete TV. Ciana nĩ ikoragwo ciĩndĩhĩre gĩthomo. Ciana cikoragwo ciĩndĩhĩre gĩthomo na per capita yao ĩkoragwo ĩho. Mbeca ici ingĩ makoragwo magĩtio rĩ, nĩ iria cia kũrĩha ma watchman, ma BOM na irio cia kũrĩa. Nĩkĩo tũraigire tũrĩ aheshimiwa tũingĩrĩre irio cia kũrĩa. Nĩgetha mwana wothe akanyuaga ũcũrũ thaa 4 na akarĩaga ranji, akĩinũka mũtwe wake rĩu ũgakoragwo wĩ ready to handle mathomo ta ciana iria ingĩ. Reke maũndũ maya mothe, nĩwona ta maũndũ maya twambĩrĩirie ma NYS, system ciũkaga cihingũrĩtwo cithondeketwo by the time mũgũkorwo mũkĩrĩkania na thirikari ya Kenya Kwanza, iũndũ njega iria cigũkorwo ciũkĩte nĩ ndĩrera andũ. Arabu Reke reke nyongerere nyongerere haha ha, ha social health fund eh? Nĩ kwaga andũ mataramenya what the president has in plan because nona nĩ ararehire social health promoters arĩa marĩthiaga mĩciĩ-inĩ nĩgetha magathimaga andũ arĩa mena diabetes, arĩa matarĩ, ũkamenyaga Na mũrimũ pressure. tene, ũkamenyaga mũrimũ waku tene. Acio nĩwona nĩ ama nĩ aramekire atĩ nĩ aramaflagire off na marauma marathi. So what the Ministry of Health is planning nĩ gũkorwo na promote primary health care ĩrĩa rĩu kũrĩ koragwo na ũrĩthiaga level 1, 2 na 3. Warwara ũgathiaga hau nĩgetha ũgatiga gũthiĩ gwĩkĩra kĩ kiu kũrĩa level 4 na 5. Na mbeca iria tũrauga rĩ, tũrarĩha mbeca cigana? Ithuĩ tũtirarĩhaga matano. Voluntary mararĩha mbeca cigana? Matano. NHIF. NHIF. Gũkũ nĩtũrengagwo mũno. No voluntary na aya angĩ rĩ, matano. Iria Rĩu rĩ, yeah. nĩ ciaikũrũka 300. 300 wa Magana igũrũ. matatũ nĩmo nĩ ciaikũrũka. Hena ũndũ ũngĩ ma ma No ma no biũ nĩ mwena- ũcio no ithuĩ no tũrarengwo igũrũ. Inyuĩ no mũkũrengwo igũrũ nĩgetha tũhote gũkĩta for the others, nayo nao maikũrũkĩrio magana maya Matatũ. matatũ. Arabu tũcoke tũ Tũkuithio mũno. Twaca, Ona rĩ, ndĩrenda tũtigũkuithio. kwĩra Waihũra Ndona atĩrĩrĩ. ndona inyuĩ tigani harĩa tigani harĩa tigani harĩa mũngĩenda kũhũhia rĩ, ndona inyuĩ twĩ kĩmwe ona inyuĩ no mũrarengwo mbeca ici. Nĩtũrengetwo. Nĩ mũrengwo. Nĩ tũrarengwo ona Na tũraria maũndũ maya gwetha wagĩrĩru. Waihũra. Ona mũbatiĩ kũmenya niĩ niĩ ta niĩ Johana mũbatithania. Aca, Waihũra twĩho gũteithia andũ aitũ na ũguo ũraria ndũrĩ handũ ũraria na mahĩtia, no Waihũra tũtiganaine. Waihũra thĩinĩ wa family yanyu ndĩna Waihũra ndwaciarĩtwo ũrĩ wiki, nĩ mũrĩ brothers ciaku na sisters ciaku mwaciarĩtwo nao. Waihũra thaa ici nĩ ũranegena. Waihũra, God forbid, kũngĩgĩa mũndũ mũrwaru thĩinĩ wa family yanyu kana thĩinĩ wa community relatives cianyu, ũririkane mũgũthiĩ kũrĩha mirioni 10 mbira ya thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa ũka appreciate ũrĩa social health card wene. Wanjeheria ta niĩ ndĩranegena. Niĩ Ĩhĩ, niĩ hana mũraika. ndiamwĩra- Niĩ ndũgamĩrĩire ndiamwĩra andũ. nĩ Waihũra mũratetera. ndĩrakũhe example, mami witũ nĩ mũrwaru cancer, brother yakwa nĩ mũrwaru cancer, brother yakwa arathi next week gũthiĩ thibitarĩ. Ndĩrakwĩra okorwo ndararuta wĩra kũu NHIF ĩyo, mbeca icio ararĩhio niĩ tũtingĩ afford, by the way. Exactly. Tũtingĩ afford. Tũtingĩ afford, no nona haha cover nĩ yamũrĩhĩra. Nginya we mũheci. Yes, tũtingĩ Mamu afford. wao na mamu wao nĩ mũrwaru for a while. Mami witũ nĩ mũrwaru for a while, brother brother yakwa yake nĩ ararĩte for a mũrwaru. while. Arabu rĩu tũcoke tũkorwo na mũndũ ũngĩ, nona ũcio no kũritũhĩra andũ. Na niĩ ndĩrĩ mũhecimiwa hatirĩ, every single day ndĩrahũrĩrwo thimũ haha kana ngandĩkĩrwo message ngerwo hena mũndũ mũrwaru cancer nĩ arenda ũteithio, hena mũndũ mũrwaru nĩ arenda ũteithio. Rĩu cover ĩno rĩ, tondũ nĩ ĩroka rĩ, we have to pool resources together. Tweka pooling ya resources rĩ, ĩhote gũcover andũ aya. Can you imagine nĩ gũgũkorwo nginya na emergency critical fund, nĩ gũgũkorwo nginya na andũ a chronic fund, atĩ wa exhaust haha primary mbeca no Andũ ũclose mahoe haha, William. ũcoke ũthiĩ ũhote gũkorwo catered in this chronic fund. Surely hena ũndũ ũngĩ andũ mangĩenda. Waihũra, health nĩ ũtonga. Aya, reke Brenda Brendan. maroria atĩrĩrĩ, kũrorwo NHIF ta rĩu hena thibitarĩ ĩmwe tũronire ĩ ngoroba igũrũ. Eh? Ta Rũnjeng'i ĩrarĩhĩtwo mirioni 400 marĩ kĩndũ na gũkũ Ngaiciri kũhĩtũkĩra Tikĩo NHIF. tũragĩthondeka. Rĩu rĩ, kwĩna mĩtaratara Ĩ mũno. Kwĩna mĩtaratara kana ĩno no arũme Waihũra, megũkorwo- maũndũ nĩ macio. Cokera rĩngĩ. Waihũra, maũndũ nĩ macio. Amboroga macio uga matatũ oro ũguo na ndũgakĩmaki, no nĩ wega mũtheri atĩrĩrĩ, ti niĩ ndĩranegena, niĩ nĩ mawoni ma andũ ndĩreka Waihũra, ũthiĩte atĩa. wega. Ona mace ona mace na nĩwe mũndũ ũgamĩrĩri gũkũ, nĩwe akenete mũno kwanja. Ũthiĩte Arauga we wega. arenda nyũmba cia Brendan, arenda ya Kiambu nyũmba, ndiũĩ cia Kiambu ikinyĩte kũ. Mace arenda ya gwaku Thĩka. Thĩka. Cia Nyĩrĩ ikambĩrĩria rĩ? Hĩndĩ to gavana nĩ aretha mũgũnda nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩkĩ gavana acererwo ũguo? Ibatiĩ Ndũĩ no gwakwo mũthuri. Kũmũiga? Ĩ Nyĩrĩ taũni, igwakwo Nyĩrĩ taũni. Rĩu koguo kaga gũkoma kũrĩa Ĩĩ. Kũrĩa Na Waihũra, Njigani ndĩrenda ngakoma ũgakoma Nyĩrĩ Nyĩrĩ taũni ũtanakinya. No Waihũra, ũtanauma hau nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Waihũra na andũ arĩa mandorete, ithuĩ tũrĩ mawĩra-inĩ, Ngai nĩ atũrathimĩte, na tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte rĩ, nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra tu. Tũtinio kĩndũ kĩu kĩnini tũteithie andũ acio angĩ. Ũhane tarĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi wa ihũra ũraheana. Ĩ nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ wĩra na thĩinĩ wa mũciĩ wao ndũrĩ mũndũ wĩ wĩra rĩ, ũcio nake akũrĩra we ũrarĩra tondũ wĩna mũcara nĩ ũratinio mũnene. Ĩ nake ũrĩa ũtarĩ wĩra wa ihũra. Na andũ marauga atĩrĩrĩ, labor Alafu- force, labor force nĩguo tũikĩrie Irene rĩ, kwandũ ka labor force Reke rĩ, ngwĩre nĩ hau nĩ hangĩ 24 million. thirikari, reke ngwĩre hangĩ thirikari ĩrauga haha ha funding atĩ arĩa matagakorwo makĩhota kwĩrĩhĩra nĩ makaheagwo premium financing, ũkahota kũrĩha at the end of the year. Yeah. These hustlers, nĩ ũndũ ũngĩ, hena ũndũ ũngĩ surely Waihũra, tũngĩka? it is No critical. nĩ On a serious no nĩ note. mũgoka ũkomeire o ta andũ mirioni ithatũ handũ ha 24 million labor force. Acio mena kĩrathimo kuma kwa Ngai marĩ wĩra. Ndĩrerwo ũmũthĩ ndĩ mũkũnje na nĩ njĩkĩrĩte. Tũrĩ na Irene Njoki nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Bahati. We ũrĩ o kĩama kĩa Jubilee? Ndĩrĩ kĩama kĩa Jubilee. Ndũrĩ wauma? Ai, ndingiuma. No nĩ ũcapotaga thirikari? Ĩni. Okay. Na twĩna mheshimiwa Rahab Mukami kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Kwĩna Niĩ gĩtĩ ndũkĩ- kĩngĩ ũrenda? Tiga kĩa women. Ndĩrenda nyambe ndungatĩre andũ a Nyĩrĩ. Oh. Ndamarĩkia tondũ nĩ maraheire chance ĩno ndĩmatungatĩre. Oh. Hau hangĩ matigakĩnjĩra. We Alice kwĩna gĩtĩ kĩngĩ ũrenda? Tũtiakĩenda tene mũno. Niĩ njugaga gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, no rĩu ndagĩka ĩno mũndũ tondũ nĩ twahoire na tũkĩhinga tũkĩheo itĩ ici twĩ nacio rĩ, ithuĩ twambe tũrutĩre andũ Toni wĩra. yaku nĩ wamecamia mũno. Atĩa? Nĩ waritũhia mũno. Gũtirĩ Nĩ wacamia. Ĩĩ, Ngwenda ĩĩ. kũmũririkania atĩrĩrĩ, nĩ mũtigaria mĩaka 3 na mĩeri 3. Correct, let us serve. Yes. Reke twambe tũrĩhe mathirĩ. Yeah. No, 3 Na years and tũserve. is it 6 months? Ĩĩ, nĩ 6 months. Ndĩrona Brenda twambe tũikĩrie mũnyue tũmaĩ Ĩĩ. atĩ nĩguo mũndũ Na mũtinatũheaga cai. tũikĩrie tũgacakũra kahinda gatarĩ haraya. Nĩagũtũhe tũmaĩ. Ndora ihaicĩte nginya cai gũtirĩ Inooro.